Ndeto yake ha ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkunũka nĩ atĩ mũini wĩ ngumo nene Betty Bayo nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake nĩ gĩtarĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, akiuga atĩ Betty arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ na thĩna wa kuura thakame mũno na arorwo aroneka acute mild leukemia, na mandagĩtarĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo atige kuura, no aratorio nĩ ndwari ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkĩa. Nĩ kuma na ihoru inene ona maithori maingĩ, aini, arata na andũ a bamĩrĩ makĩremwo nĩ gwĩtiria, ona amwe kũremwo nginya nĩ kwaria mbere ya media, nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũndũ wa magũtha oro rĩmwe mateharĩirie, nĩ tondũ Betty aronekanaga arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia riboti ya gĩkuũ gĩake rĩrĩa yumĩrire. Aini aingĩ na ahunjia matongoretio nĩ Bishop Ben Kiengei nĩ mathiĩte na mbere na kũmũcakaya, makiuga nĩ mũrũ nĩ njata nene wĩini-inĩ ũrĩa ũrainaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ararĩ mũrata wa aingĩ. Bishop Ben andĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Beatrice Wairimu Mbugua, famously known as Betty Bayo, came to limelight after releasing her hit song Duped 11th Hour, a song that was received well due to its encouraging script. Living a life of praising God and business, the mother of two has been a jovial artist until lately when she was diagnosed with blood cancer, leukemia, at an advanced stage. She leaves behind a legacy of a great contribution in the growth of gospel music industry, friendship and a soul that maximized its full potential. She has rested having served. My condolences to your mom, husband, siblings, friends, music industry and to your beautiful children. Rest in peace Betty Bayo. Cancer will also die one day. Ũrĩa warĩ mũthuri wake Pastor Kanyari na mũthuri wake ũrĩa wa ihinda rĩrĩ nĩ monekete kũnyitanĩra hamwe, mwĩrĩ wake ũgĩthamio kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nginya mocarĩ-inĩ ya KU Referral. Ndeto makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ũrĩa igũthiĩ na mbere ikĩyumĩragia. Arohurũka ũhoro mũini Betty Bayo. Kura network hapo. Sasa nimerudi pia. Kura network hapo. Sasa nimerudi pia.
walijulikana ndio wewe watu kabla kana kama tera wewe Huyo ajira sikimu ajira kuolera mambo ya ndio tuwakilini Nani? Kaira. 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 Kaira, sema. Sema. Hello? Eh? Wacha tutakubrief baadaye, tuko na prophet. Tutakubrief baadaye, tuko na prophet. Tulia na wacha kupiga namba yako na angusha live. Ako wapi Joyce? Rudi. Unakuwa kama asante ile ni rigo zako. Ya zako ile ni mbaya tata. Network na wana katika network ni leo huko network yana unavuruta sana. Nani kama hapa niko iko. Umeruka? Umeruka na kushoto. Picha yake ya Mungu. Bibi hiyo picha. Picha. Changamka. Kurudia. Ili itago corona shoni kuhe.
kuja huku ndio hapa juu na hivyo Kako Paxton arahura Ni kama tunaona kesho. Mimi nitakupigia. Kama tutaonana leo nitakwambia. Paxton nama ya kule. Paxton. Damu ni gumela ndo tena kwa hiyo. Takako ni jana ile. No, ira gatuthi agere gukata gitokoro. Kaje ni ndio. Aya ndio ile ndio. Ile ndio. Eko hasa. Asa ni gumela na ndio mwe. Sawa. Dari kade. Sawa. Jeje. Waduka. Ni kamera. kata. Chukua video yao kama inasumbua sichukue nishachukua sasa nabii angeconcentrate na Kawira. Sema. Sisi tupige tu baadaye, tuko Kenyatta, ni kutoka natoka Kenyatta. Ni kutoka tunatoka Kawira. Si tu ungoje nabii atakubrief baadaye mahali tutakuwa Kawira. Unaniuliza Paxton no mara tuthi. Naona hiyo Koguo iwe nake yuri twathiĩ gwĩka kĩrĩa kĩngĩkorwo na bata rĩ kũrũria rĩ nĩ twambe tũnyite ciana
kwamba kueleshana. Angalia WhatsApp, wacha tuende na WhatsApp. Atiwa. Ciao.
Ndeto yake ha ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkunũka nĩ atĩ mũini wĩ ngumo nene Betty Bayo nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake nĩ gĩtarĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, akiuga atĩ Betty arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ na thĩna wa kuura thakame mũno na arorwo aroneka acute mild leukemia, na mandagĩtarĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo atige kuura, no aratorio nĩ ndwari ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkĩa. Nĩ kuma na ihoru inene ona maithori maingĩ, aini, arata na andũ a bamĩrĩ makĩremwo nĩ gwĩtiria, ona amwe kũremwo nginya nĩ kwaria mbere ya media, nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũndũ wa magũtha oro rĩmwe mateharĩirie, nĩ tondũ Betty aronekanaga arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia riboti ya gĩkuũ gĩake rĩrĩa yumĩrire. Aini aingĩ na ahunjia matongoretio nĩ Bishop Ben Kiengei nĩ mathiĩte na mbere na kũmũcakaya, makiuga nĩ mworwo nĩ njata nene ũini-inĩ ũrĩa ũrainaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ararĩ mũrata wa aingĩ. Bishop Ben andĩkĩte o rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Beatrice Wairimu Mbugua, famously known as Betty Bayo, came to limelight after releasing her hit song Duped 11th Hour, a song that was received well due to its encouraging script. Living a life of praising God and business, the mother of two has been a jovial artist until lately when she was diagnosed with blood cancer, leukemia, at an advanced stage. She leaves behind a legacy of a great contribution in the growth of gospel music industry, friendship, and a soul that maximized its full potential. She has rested having served. My condolences to your mom, husband, siblings, friends, music industry, and to your beautiful children. Rest in peace, Betty Bayo. Cancer will also die one day. Ũrĩa warĩ mũthuri wake Pastor Kanyari na mũthuri wake ũrĩa wa ihinda rĩrĩ nĩ monekete kũnyitanĩra hamwe, mwĩrĩ wake ũgĩthamio kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nginya mocarĩ-inĩ ya KU Referral. Ndeto makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ũrĩa igũthiĩ na mbere ikĩyumĩragia. Arohurũka ũhoro mũini Betty Bayo. Kura network hapo. Sawa. Nimerudi pia.
Ndeto yake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkunũka nĩ atĩ mũini wĩ ngumo nene Betty Bayo nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake nĩ gĩtarĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, akiuga atĩ Betty arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ na thĩna wa kuura thakame mũno na arorwo aroneka acute mild leukemia, na mandagĩtarĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo atige kuura, no aratorio nĩ ndwari ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkĩa. Nĩ kuma na ihoru inene ona maithori maingĩ, aini, arata na andũ a bamĩrĩ makĩremwo nĩ gwĩtiria, ona amwe kũremwo nginya nĩ kwaria mbere ya media, nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũndũ wa magũtha oro rĩmwe mateharĩirie, nĩ tondũ Betty aronekanaga arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia riboti ya gĩkuũ gĩake rĩrĩa yumĩrire. Aini aingĩ na ahunjia matongoretio nĩ Bishop Ben Kiengei nĩ mathiĩte na mbere na kũmũcakaya, makiuga nĩ mũrũ nĩ njata nene wini-inĩ ũrĩa ũrainaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ararĩ mũrata wa aingĩ. Bishop Ben andĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Beatrice Wairimu Mbugua, famously known as Betty Bayo, came to limelight after releasing her hit song Duped 11th Hour, a song that was received well due to its encouraging script. Living a life of praising God and business, the mother of two has been a jovial artist until lately when she was diagnosed with blood cancer, leukemia, at an advanced stage. She leaves behind a legacy of a great contribution in the growth of gospel music industry, friendship, and a soul that maximized its full potential. She has rested having served. My condolences to your mom, husband, siblings, friends, music industry, and to your beautiful children. Rest in peace, Betty Bayo. Cancer will also die one day. Ũrĩa warĩ mũthuri wake Pastor Kanyari na mũthuri wake ũrĩa wa ihinda rĩrĩ nĩ monekete kũnyitanĩra hamwe, mwĩrĩ wake ũgĩthamio kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nginya mocarĩ-inĩ ya KU Referral. Ndeto makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ũrĩa igũthiĩ na mbere ikĩyumĩragia. Arohurũka ũhoro mũini Betty Bayo. Kuna network hapo. Sasa imerudi pia. Kaira.